Najire no rathaka naihenya makiria utekurengwo airtime yaku. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 kinya ciringi milioni 5 hau ukarihwo na M-Pesa. Ini thaka cheza sita faster makiria ukihudhira 24224 ni ugudu tumakigo kameme kuri SMS 24224 kakira M-Pesa pini yaku wihotanire besha hau Najire no rathaka naihenya makiria utekurengwo airtime yaku. Na ndagika 17 Madao kwenye thirikari ya Kiambu County Togoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimanua Matagi kumenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici cia sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera county government paybill nĩyo Thank you so much. Kwa kameme kayo kamo igetegedi na mbere na gushanjamuka ni gado daimano na dakika 14 na niyetetego baby T. Yes, na nikato shabda themba the kingpin. Irainirire muthenya wa umuthi niundu wa gukorera county government paybill neo 41620 guka kunina rugano ona kwa rugete sana ona kagenda kuna wangu Koneta kumara kege Ginya yuga kagimara kabyo gwitora na maguru na mbere na gushanjamuka gukorwo twina njoro ya kothi na no biru igire tukuriha wambe unjire horo wa token tondu ndikwenda Kenya na kũrĩa na Kenya matigwo ndumaini na nĩ ngavana gũthikĩrĩria kameme mũthenya wa Eid al-Adha tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ngeto baby talk. Yes, na nĩgetwo Chef Themba the kingpin ndeto cia token we utumagĩra tokens nĩ ũkũrio nĩ Kenya Power ũwĩtĩkĩre ku update token mita yaku na ihenya tondũ deadline nĩ mweri wa kanana na wakorwo ũtekĩtie ũguo ndũkahota kũgũra tokens na ĩkorwo wĩte tokens andũ update twĩkinya mweri wa kanana ũmenye tokens ciothe nĩ kũrĩkorĩra ũguo na ihenya update mita yaku ya token nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra thitima na ũndũ ũrekĩka Kenya andũ. Very good. Thabuni ũyũ wa jamaa nĩ thabuni mwega, thabuni ũrĩa gũkũrĩra nĩ thabuni wa jamaa Basup wa high quality na wĩna thogora mwega na nĩ ũtuĩkĩte wa bata mũno harĩ andũ a mĩciĩ yothe kũndũ guothe. Ndano ina njokeria bairo yakwa tafadhali. Thabuni ũyũ nĩ versatile qualities kana wĩna versatile qualities kũhũra nguo, gwĩthamba, gũthambia indo, general cleaning ya nyũmba yaku na nĩ thabuni mwega mũno makĩria na ndĩrenda gũkwĩra ndũgũgũcina moko koguo ndũgũcinĩra nguo ciaku ndũgũthũkangĩria indo cia maguta utensils. Sasa pale sinikupita nayo tondũ nĩ ũrutaga gĩko kĩu gĩothe na mũgũrũ mũingĩ koguo ũrahũthĩra gathabuni kanini ndwenyũkangaga wonekaga na kuma size ya kilo 1 gram 800 200 grams kale katambe na wona thabuni ũyũ kana wenda kũgũra thabuni ũyũ no wone supermarkets kiosk ikere hakuhĩ nawe wholesale ta ABC stores limit na ugakorwo ũgĩtirika marakwĩra jamaa ni ya jamii ati jamani ya nani jamani ya jamii. Yes, yeni ya bode yani for everyone and multi-purpose ugwana wagora thabuni ũcio. Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo nĩ cabi kana vungũro itarĩ mũrango itangĩhingũra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũndũ arĩ mũnini arĩ na mweke wa kwĩharĩrĩria mũtũrĩre wake wa matukũ megũka kũhĩtũkĩra gũtua matua makinyanĩru. Ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũgũgũteithia gũtua matua marũmu guoka nĩ gũcagũra kothi ĩrĩa kwagĩrĩire. Tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na arutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumete arutwa itu magashire muno. Goko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ne brand itikete muno ne employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maudu guoka ni technology.
June intake nirathie na mbere tucerere campus citu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. nĩ thaa ithano na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo kamũira tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega All Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Thank you so much. Mwangi wa Muthiora nĩ ndĩrakuona. Peter Kenyita ũrauga ũkinyire tene mũno. Hana Juma Milton Kings metereire njorua ya kothi. Kongo Smart Gavana wa Matangi, good morning. Professor Simon Gesharu wa Mount Kenya University, thank you. Hakigathirwa arauga ati Gathemba amekuwa ex Mathare. Father Musa twetereire njorua ya kothi ithui. Muthe njegeke onake haeteire njorua ya kothi ikinyire tene. Karis Mbegu araiga onake etereire njorua ya kothi. Gogi Isaac mundu gwitwo Kibe wa Damis. Gogi Isaac ndiwe riu maratwira ati andu riu ni aria mandikagira thirikari nene. Riu ni maraga cia gutuhe. Ni kwanyitanire nĩ manjeve inyuothe nĩ tũramuona na tũgakena mũno makiria ma sana. Ken Kabaye kũrĩa New York, thank you so much. Na Jackie Warire nĩ arandirikania huti ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa gwĩtwo Waithĩra, Lucy Waithĩra Mwangi, na ararĩ mũtumia wa Esau Kioni Njũĩ. Esau Kioni nĩ arũgamaga kũndũ mwena wa Mwiki na nĩ ahurũkĩte. Ndakwĩrire athire gũteithĩka na mwana agĩthiĩ CS wega gĩũkĩra wega na nĩacokire kĩgĩna blood clot na mwĩrĩ wake ũkĩrutwo Kĩjabi ũgĩtwarwo kũndũ gũgwĩtwo KU na aratiga kairĩtu gathaka mũno na no arakĩrĩ na kana kangĩ. Koguo Waithĩra witũ hurũka ũhoro na nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa the 24th kũrĩa PCA Mũkinyi Church Githurai 45 na mĩcemanio ĩkũndũ gwĩtagwo St Andrews PCA Church main meetings ciĩkũu na mathiko nĩ mũthenya wa next week on Tuesday. Nĩ ndĩramakaga mũno maũndũ maya matikanyitane na ma Friday no Ngai nĩ mwega mothe nĩ maitũ. Tuesday the 25th koguo memorial ni Monday, Tuesday ni mathiko mwĩrĩ ũrutwo kũrĩa KU tũthi moja kwa moja nginya PCA Munyange Church Othaya Nyeri kũu nĩkuo tũkahurukia Lucy Waithĩra wa Mwangi. Waithĩra witũ huruka ũhoro na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole citũ. Ngai ekĩte wendi wake koguo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Ngai amahe thayũ famĩlĩ yao mũno makĩria. Kugia Isaac araiga ati kuhitanite kaba uhuru na nĩo mararurumagia gatonye na jamba ya Jesu. Mutikamake. Welcome to the world. Ndĩracokereria na the one and only Reverend Ben. Tutire turakinya kwa Reverend koguo ngũmwĩta Mũthee Kĩengei wa Toria niwe njorua itũ ya kothi mũthenya wa mũthĩ part 2 na nĩ njũĩ nĩ wetereire mũno. Nĩ ndĩrenda gũkũnyihĩria tũbiru tũtũ nĩgetha twanjĩrĩria nĩ gũconga na nĩ njũĩ nĩwona nĩ ndamũpost thĩinĩ wa Muthoni aka Baby Top page tukiwa na kadogo ona watu kuagĩra medical, hospitality na business courses ta
catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electric, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretariat, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na igenyiki. Kwiyandikithia tuma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kuri 0723 111 999 kana utusherere campus ito ya Jordan Towers Thika Tower. Oyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingũrĩrwo, nĩgũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩonaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩmũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860 *387 hash. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Gũkũ NIBS tũkoretwo tũrĩ deliberate gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mwana wa kahĩĩ. Wabici itũ ya guidance and counseling nĩ ĩkoretwo na mĩtaratara mĩrũmu kũrũmĩrĩra mwana wa kahĩĩ ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Gũkũ NIBS tũkoretwo onekana Ogata Rogai campus namba ya thimũ tũrĩ deliberate gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mwana wa kahĩĩ. Wabici itũ ya guidance and counseling nĩ ĩkoretwo na mĩtaratara mĩrũmu kũrũmĩrĩra mwana wa College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka mũingĩ. Now I can promise you, without fear of contradiction, nĩguo gĩthũngũ gĩthiaga, that I have no other bill that I'm gonna pay. We are for the next 30 minutes. Yeah, man. We are introducing Jorwa ya Kozi. Nĩguo kunĩka mũgongo wĩikarĩte. Sisi wa hiki sina tabu na ya saa hii. Ino ĩkoragwo ya only 40. Yes. Now, I got to na biru igi. We are introducing Jorwa ya Kozi for part 2. Na tukireherwo nĩ ndũkagwete mũbaũ. Nenda gwetha rwĩmbo rwa kũmũingĩria rũtikĩagire, na nĩguo nyendete rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Ngai nĩakũmaga thĩna, tondũ nĩegũtwĩra Anjiri Kũinarĩ na wĩtĩkie macini ndĩrĩ handabu. Hiana ndikwenda kuga hiana bũrũri witũ tondũ nĩ mwega ĩ. Hiana andũ amwe na amwe arĩa metagwo kunda ngũtũme. Hiana kunda ngũtũme macini ĩno ya Kameme rĩu nĩ arega kũndutĩra rwĩmbo rũrĩa ngwendaga atĩ Ngai nĩakũmaga thĩna, akeheria mĩnyararo, atĩ ũyũ nĩ mwana wetereirwo ũguo thĩ ng'ima. Ndakwĩra nĩ andũ nathiaga kũndũ kũhoya nduka endie CD akerwo step out, handũ makomaga bucari-inĩ, akomete nginya bucari-inĩ aroreire nyama, atwarĩtwo nginya strip club nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũbenje. Rĩu mwana ũyũ wa mũtumia haha mau nĩ maũndũ rĩu arauga nĩ ma tene. Ngai nĩ mũronete na ritho rĩetha magathina agagũkĩina na kanua. Can you imagine imepotea? Are you ready? Are you ready? Are you ready, my people? Geuza kamera tupatie mchungaji. Hallelujah. Kikura ndoragio nĩ andũ
kwanyu niguo muri atheni Karago witũ ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ kũimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wagĩa na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna oi Ngai akaukia kĩnyararo kuona tuyũnenio mũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga oi Ngai tiguo Ngai witũ onaga haleluya ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira ithuothe Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo wona atĩ ũyũ nĩ niĩ mũthĩ Okay. Ngai Thank you so much. Niona nene ndoiga nama Ngai nĩakũmaga thĩna tondũ nĩ ũkũmenya njorua nĩerĩga gũtũtamũra mũno twĩna gathaia nĩ twamũnyanyaga ũguo tũkamũcinĩra tũkauga rĩu kũndũ kũu ti kwega. Geithia mũthikĩrĩria witũ nĩ ndakũrehera njorua ya kothi part 2 Mr. Kiengei. Rĩu anyue makĩtie redio ri mũgeithĩke mũno mũratu atĩrĩ atĩ ndoka show na ndoka kwĩyanĩka andũ maretia atĩ oka gũtũhe show na nĩ mandoka kwĩyanĩka. Asha, by the way, let me tell you, yes. Kiengei, andũ nĩ very inspired. I know. Ndathikĩrĩria show tondũ nĩ thianga mĩthikĩrĩria wĩ wika rĩu ngathiĩ through the comments ngarora kũrĩa ĩtũmĩtwo TikTok ngona nĩ kũkũrathire mũno andũ nĩ marateithĩka na rĩu nĩ njũĩ mũndũ warĩ na stress waiguĩte mimi by the way ataneza jua ukaigua Kiengei alikuwa anaenda hivi anasonga hivi mimi siwezi jua hiyo ni ujinga mũndũ akagĩa mweke ũngĩ wa gũtũra muoyo ũgate ndawa icio kĩo na rĩu wathikĩrĩria na kũu nĩona ta maranjiũkia ũyũkĩtio na tũrakĩmaka nĩ marona ta njenjetie rĩu nĩ wega kũmenya kuma from the horse's mouth nĩ ũcenjetie na njĩra njega mũno mena mwĩhoko naniĩ he ũndũ ingĩteithia rũrĩrĩ he ũndũ ingĩteithia rũrĩrĩ mena mwĩhoko nawe andũ nĩ akenu mũno mũndũ ũrarĩ na ka side of the other side na ũrĩa mũndũ ethomaga mĩtambo-inĩ na ũrĩa akoragwo ajanjĩte weka mathabu kũringana na ũrĩa tũturendete rĩ niĩ na rigiji rĩ mwĩhakwa niĩ na rigiji no rainainia kĩrĩma ndĩrakorwo kĩinainĩtie he should be very careful yes your excellency the truthful nĩ ũbatiĩ kwĩmenyera niĩ